irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũngĩndagia ngwe, ũngĩndeithia hinya waku, ndingĩikara kaga kamwe. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. We mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega, maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma. Nĩkĩo ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngenaga mũno nĩwe. Baba tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe, na ũkanyenda hingo ciothe. Ona rĩrĩa ndamenwo, na rĩrĩa ndanyararũba, ũnyendaga hingo ciothe. Nĩkĩo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo rĩmwe nĩ cia mũtumba. Good morning. Mwene ndarũkwe no ndithiaga ngĩtarĩ nguo ciothe, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe wega. Muoyo naguo Nĩwe waheire, nĩwe ũndagia ngwe, muoyo nĩwe. We muoyo, we Ngai wĩ muoyo, rekio twĩ muoyo ũmũthĩ. Oi nĩ thengio Ngai. Arĩa kuo na arĩa matarĩ na kĩndũ, atĩrĩrĩ, nĩwe ũmaheaga muoyo. nĩwe Muoyo naguo nĩwe waheire. angĩkorwo wĩ muoyo mũthĩ, Thank you so much. kaba we wĩ muoyo. Oh yes. Biblia yugaga Na tikwagĩrĩra, kaba ngui ĩ muoyo, na tikwagĩrĩra. ũkĩra mũrũthi mũkuũ. Muoyo naguo nĩwe waheire, nĩwe ũndagia ngwe. tiara mwĩnjũkĩraga, Aca. tiara mwĩheaga, tirio ciheaga muoyo. Muoyo naguo nĩwe waheire.
Thank you, Ngai. ndaririkana rĩrĩa ndarĩ mũrwaru ngakoma thibitarĩ. Thank you so much. ndaigaga nĩngũkua. Asante. ndaigaga ndihota. Nĩguo. nowe muoyo. Oh, niwe waheire, niwe ũngi gagia ngue gathemba. ti ndereba kũhota. Thank you. ti ndereba mũhiũ. Asante. ĩrĩa tũkuĩte na ngari. niwe ũngi. Thank you so much Kamau Karongo. Rwĩmbo rwega mũno atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Tareke ngwĩre ndathikĩrĩria tondũ niĩ nĩ ndĩrenda nama ũmenyage niĩ nĩ ngwenda Ngai wakwa o mũthenya ndagĩka tondũ nĩ njũĩ ũngĩthengia wega waku na hinya waku. Niĩ Mũthoni ndingĩikara ona gathaa. Tiga gathaa. Igue. Nĩ ngwenda ũyũ nĩ wĩira wakwa Ngai. Niĩ Mũthoni wa Njoroge nĩ ngenaga mũno nĩwe Ngai wakwa na nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria wakwa tondũ nĩ ũnjĩkaga wega hĩndĩ ciothe to mũthĩ nĩ njarahũkire na wahe mũthikĩrĩria wa Kameme tũcanjamũke nake kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩ handa thaa 8 kĩu twarĩa ona arĩa tũtarĩte Ngai no Ngai nĩ gũkwagĩra nĩguo Ngai. Thengio Ngai ona Kameme gaka nĩ thengio twahoya na twetĩkia nĩ ngatho. Karibu sana 20014 Kameme FM official fan page on Facebook. Good morning silent listeners, diaspora, how are you? Nĩ mathaa ma gũcanjamũka twahoya macio na mangĩ maingĩ tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ atwarane na ithuĩ aumagare na ithuĩ tuone kana tuone. Amen and amen and amen. Ithaa rĩa mbere tũigua kana kũndũ gũkũ gwĩ cai. Ithaa rĩa kerĩ niĩ ndĩ ready. Are you ready for therapy? Our own therapist, Doctor, His Grace is my Lord Bishop, His Eminence Ndagĩtarĩ Bishop JJ Gĩtahi. Okay, nĩgetha akorwo agĩtwĩra how to separate profession with family and social life. Angĩkorwo we wĩ mĩrĩ wa werũ ũtige gũtwara OCID nyũmba. Angĩkorwo we wĩ Samido ũtige gũtwara OINI nyũmba. Angĩkorwo we wĩ T-Master ũtige gũtwara cai nyũmba. Angĩkorwo we wĩ mo digital ta Stacy ũtige gũthi kũhũra gathe gaku mbica nyũmba. Theory of letting go. I am very ready. Kuma thaa 5 nginya thaa 8 tũtige twaheo irathimo cia Ngai na nĩ njũĩ nĩ akumagario nĩ my Lord Bishop Mũthee kuma kũrĩa Priesthood Church Kahawa West. A very good morning. I penda you sana. Mathaa mana ma kũigua wega. Karibu sana na niĩ njĩtagwo Baby Top. A very good morning. Good morning, Baby Top. I tell ya. Good morning, good to see you. Good to see you. Today we can only see your hands and your face. Why are you hiding? Today is a Tuesday. Yes, we are only seeing your hands. My hands. And your face. My neck and face. Yes, from here upwards. Yes. We cannot see anything else like we are used to. Maguta. Oh, do. Ndakwĩra. Okorora gũkũ ta kwĩhũga. Atĩ korora kũrĩa ũgereire. Ũtĩe maguta. Ũguo tu. Ũrĩe na ũnyue. Na nĩ Ngai ugĩte ũguo. Niĩ Wakirumba ngĩrĩ ũ. Good to see you. You're looking very. I see you. Your nails were also made. Yes. Nĩ ũrarĩ salon. Aca ndina the salon. Reke nyambe ngeithie Stacy. Nĩgetha tũthiĩ ithuothe. Na kũraihu. Wa digital. Yes mama. Kũhiana atĩa? Kwega biũ. Good morning. Mama nĩ ndaigua kiuga atĩ ndekani mũkũrũ anga nĩ athire. Na nĩ taurĩra cikaĩ. Nĩndaigua atĩ mũkũrũ na niĩ mũndũ wothe ũcanjamũkaga anjĩtaga mama. Yes. Mũndũ wothe ahũragĩra sasa mama. Mama ona niĩ kĩgomo sasa mama. Ona Bishop JJ His Grace anjĩtaga sasa mama. Imagine. Ona Shiroa na Ivas kubwa sasa mama. Yes. Ũngĩgũra mũndũ ũrĩa njĩta mũkũrũ nĩ mũndũ wĩna tũmatharau. Imagine. Ta mwana ũyũ.
Asa. No ihinda rĩaku nĩ rĩgũka. Tũrĩgwĩtaga maitũ. Asa, no na rĩrĩ. Ĩra determine na relationship yanyu nĩ ĩrĩkũ. No na rĩu niĩ gĩtĩo kĩrĩa ngũhete nĩ kĩa mũkũrũ. Hence rĩtwa Rĩu kũringana na gĩthomo kĩa His Grace Bishop JJ, relationship yanyu nĩ stoic. How are you, Mama? I'm very well. Na ndakena mũno nĩ kũmuona rĩngĩ. You're very smart. Thank you so much. Tiga wiki ĩno ũtarenda kuonwo kamera-inĩ rĩ. Yes. Nĩgetha andũ a cai matikona cai wiki ĩno rĩ. You're very smart. Thank you. Your dress is very smart. Thank you. Don't you worry. Thank you. You got my back. Thank you. You got my back, girl. Yeah. Thank We got you. We got you. We got you, We Mama. got your back. We got you, girl. Yes. When it's got hot, Nĩtwarĩkia. you remove the jacket. Can I tell you? I have a story to tell about this jacket. Yes. On 24th Christmas last year. Yes. Nĩndakuire mũndũ ngari-inĩ. Ĩyo ndiagĩcenjetie. Ngĩkora kagoti gaka. Ngĩracithi atĩrĩrĩ. Bakĩrĩ batore gũkore. Ndũkue kanyamũ. Atũtiũĩ mwene. I trust you. Karibu sana, Mama. Yeah, thank you very much.